kabila ya Yuda mamaye. Yesu anashwera Kalvari, pale bakara di Betsalona. Iyo Kalvari, iyo Kalvari yo. Yesu anashwera Kalvari, pale bakara di Betsalona. Iyo Kalvari, iyo Kalvari. Yesu anashwera Wakambele kabale Golgotha, iyo
cast your burdens unto Jesus, for he cares for you. Cast your burdens unto Jesus, for he cares for Jesus. Higher. Niĩ nĩ ngũkwagaga mũno ngwetereire ũcoke nĩgetha twaranĩrie nĩgetha ũnjĩre tata Saria thaa ici ahana atĩa. Nĩ ngwendaga twarie ũhoro mwĩgiĩ nyuma na mudi mwega, no we nĩwe wathũkĩria. Nĩ Sajama na Ndohio kuma kabatini itu ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ thande cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Harĩ nĩ Wendo ngimenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kideno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkuo.